ciane handa thaa ithatũ na ikarikia kuna mwiroreri witũ wa Kameme TV. Mathaa maya ngwiraga nĩ maria ma kwĩbanga na no mathaa maya mwĩgũkũyũ etire nyihia hwaĩ nĩ amu mathaa maya ũrĩa kwari mũbango nĩ atĩ rũrĩrĩ rũikare thĩ rũcire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ngia ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũra nayo. Ngĩgũcokia ngatho mũno ndamenya atĩ nĩ ũcagũrĩte session ĩno na nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtungatĩra na tũgakorwo tũkwĩrĩire atĩ hĩndĩ ciothe tũrĩtigagĩrĩra atĩ twakũmenyithia na tũgatigĩra atĩ nĩ watarĩka na nĩ wamũkĩra maũndũ marĩa mega. Nĩ hihi kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa? Niĩ ndĩ haha na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Gacuri na mathaa maya tũgĩkoragwo na ageni gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũgĩtara mĩciĩ na mũthenya wa kiumia kĩrĩa twĩrĩganĩte twaragia ũhoro wa ndeto ĩgiĩ mbeca na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũkorwo onawe ũgĩtarĩka maũndũ-inĩ ma tũgũkorwo tũkĩaria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhũgũka mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna ndagĩtarĩ Waciuri CEO wa Optiven. Thank you muno bwana Waciuri nĩ gũka ũmũthĩ. Twĩna Milka wa Ndung'u mũtarani witũ twanakorwo nake rĩngĩ oro ũndũ ũmwe na mũtungatĩri Pastor Godfrey Migwi na ndamũnyita ũgeni na ndakĩmwamũkĩra gũkũ gwa Kameme na tũkwambĩrĩria harĩa na mũtungatĩri akorwo agĩtũgeithia. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Nĩ wega nĩ twacoka rĩngĩ twarĩ haha mũthenya wa Sunday kana kiumia thaa ithatũ na nĩ tũkorwo rĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na kũrunga na gwaka cia mũciĩ muno otoguo twakĩroraga ũhoro wa mbeca na mĩciĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩguo Pastor wa Ndung'u witũ nawe tũrike ho. Na nĩ ndetĩkĩra kũrika hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo ngĩenda mũno gũkũgeithia mwĩroreri witũ wa Kameme TV. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ waku na makĩria tondũ ndũtũtigaga ndũthiaga gũkoma ona thimũ no ũtũhũragĩra. Karibu sana muthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno Milka wa Ndung'u. Bwana Waciuri karibu muno gũkũ gwa gwĩbanga ũtũgeithie. Nĩ wega nĩ ndageithia eroreri TV ĩno ya Kameme ĩrĩ ngumo mũno arĩa othe me Kenya na nja ya bũrũri twĩ haha nĩgetha twake rũrĩrĩ rwitũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Waciuri na nĩ ndĩrakena gũkorwo na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega maũndũ magĩtari ũguo mwĩroreri wa Kameme na nĩ tũkũharĩirie maũndũ maingĩ mũno na mega na no wega gũtambũra atĩ rũthiomi rũrũ rwitũ harĩa hothe rũrakinya ngwĩre atĩ thengio mũno. Ngagĩcoka ngamenya atĩ nĩ tũranyitwo thĩ wa itoka cia bũrũri ũyũ mũtambo-inĩ wa www.kamemetv.co.ke kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ karibu nĩgetha tũkorwo tũgĩbanga na no wega ngũcamithia harĩa twarĩ agĩkorwo hihi tabarĩra ĩyo ĩngĩ ndwarĩ hamwe na ithuĩ twatigĩrĩire handũ hahiũ mũno. Pastor Godfrey na Milka wa Ndung'u bwana Waciuri twarĩ na direct njega mũno na twatigĩire handũ mũtumia aigire atũmire message gũkũ akiuga we ndekwenda kũgariũrwo angĩkorwo mũndũ ũyũ ndaigĩrire kĩndũ guoko gĩa gũcũnwo na pastor ũgĩtwĩra wega mũno ũkiuga atĩ kĩndũ kĩu kĩracũnwo tikĩo gĩa bata gwĩ guoko na tũkuerera hau na tũima studio nĩ ndacamanirie na mũthuri wa kũrĩa Mũrang'a Kĩharu akĩnjĩra we nĩ atete wĩra na ena depression na akĩnjĩra ndeto ĩyo mũkwaragia niĩ ngũigua atarĩ gũtemagwo ũguo ngoro na rwenji nĩ tondũ we nĩ atigithĩtio wĩra na mũtumia wake na ciana ikamwamũka na ndĩrenda tuengia itũ kuma hau nĩgetha bwana Waciuri Milka wa Ndung'u na Pastor Godfrey tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ mbeca tondũ kũrĩa mũciĩ nĩ tũkĩrĩ nacio na tũracihũthĩra rĩ haha gwatuĩka atĩ mũndũ nĩ ate wĩra wake tũgũikara atĩa na tũkwenjia harĩa Pastor tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna ndeto teno mũthuri ũcio wa Kĩharu aranjĩrire ena ruo na nĩ depressed. Wa mbere ngĩaria ũhoro wa mbeca tondũ nĩ ngĩthomete kiugo kĩa Ngai. Wa mbere kiugo kĩa Ngai kiuga mbeca nĩ irĩ mathagu. Ũguo nĩgetha itikombũke no nginya tarĩu wĩna nyoni kana ndutura nĩgetha ndĩkombũke rĩ no nginya ũmenye ũrĩa ũkũmĩakĩra wega na nĩ ndĩragĩkena nĩ tondũ twĩna mũthuri mũrata wa Waciuri ũrĩa ũgĩthomeire na akamenya ũhoro wa maũndũ macio ma gũkĩplan na kũmenya ũhoro wa mbeca no na niĩ ngĩrora kiugo-inĩ kĩa Ngai mbeca nĩ irĩ mathagu. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩnacio ũmenyage atĩ no ciũmbũke na nĩgetha itikombũke rĩ harĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na tũkĩbundithio na tũkĩrwo atĩ ona twagĩkorwo twĩ nacio rĩ ticio ciĩ mbere ya mũciĩ nĩguo wĩ mbere na tondũ rĩu ningĩ ciĩ na mathagu rĩ
tugwika atia nigetha hindi iria wina cio ri itikomboke na iciarane uguo kindu giothe ki mathagu ni giciaranaga no nginya menye uria gwika nigetha mbeca iciarane kiu nikio kia Ngai mundu haha riu arate wira pastor ri tumuthuri toy wa tukwanjeria we muthuri ucio tondu kesi ni very sensitive kana ni undu wa kuhutia ngoro muno muthuri uyu ni ate wira na araturite andikitwo na makenete muno mucii no riu haha ni atiganirio na ndari na gikeno na mbeca gutire guguthia atia tondu hau niho ngwenda twambiririe ndereti itu riu muthuri okotaru ukone wira okoro arandikitwo for example mawira ni maita meri hari wa kwiyandika onaguo ni thiaga thi ugathira ugekora ni biashara urarutaga kana ringira kombete roni ukaiga biashara te ukona ni yathira okone gukiandikwo arandikitwo no ukore ni wafutwo tondu ni gukaga ona kambuni ni ukaigwa andu ni mafutwo kana marugamio group tondu ringi kambuni ni yathie kana kwa hinguru ingi mara compete nayo kana maracindana nayo iyo yathie thi yarenga gicunje kia andu no nginya hindi ria wi wira-ini na ni tubundithagia andu ona kanitha-ini ugaikaraga ugiciragia ni tondu twiragwo nginya nikio kia Ngai nyingirio kiugo-ini ati rucio ni ruciaraga uguo unukorwo muthi ni mane uikarite wega wina mbeca icio no andikitwo 100 no nginya uikare ugiciragia atiriri riu ni ta muthuri to cio roria kiuria kana urauga uguo ati ni arafutirwo iratuika depressed gitumi kiria gikoretwo akorwo depressed ni tondu hindi ria ari na chance he chance atahuthirire yagirire na nikio muni abatie kumenya ukorwo Ngai ni akwe chance Ngai umenye no arari another generation Ngai athiaga akirizaga andu angi na nikio no muthi no kurage yo ciana na cio ciana ciragio iroka cirutio mawira maria turaruta ciikio maundu maria tureka uguo no nginya menye chance iria waneo ndagike no ri rucio ndigakorwo iho mihuthire wega nigetha rucio ndukana tuike depressed niguo wandungu tondu twari nawe handu haha ri na kuma ndereti niho muthuri ucio arakiaria ri mutumia uyu uregete muthuri wake hihi ni undu wa na to wika kwina thuri ingi muno matai na mbeca mari na mbeca no matire ni ndumiriri nyingi muno ngohetwo ngiamukira ugutara atumia atia aya kana uhoro uyu state ino ya gukorwo nduri na wira tukumirora atia nie ingenda kuga atiriri muthoni na pastor na megu na Waciuri kwe maundu twagereirwo psychologically gukoragwo twirinde niguo muturire utugaga ni uri miambato na ni uri miikuruko no muthi mundu ni athekaga rucio agakorwo ni kurira ararira umuthi ugakorwo ni kieho raigua rucio ni gucanjamuka ucanjamukite kuguo ni wega mundu etikire atiriri muturire umuthi no ndikoreka muhuko gakwa kaihurite nga ona nyororo ndireka atia ndirahingika no rucio ni gukaga gitaraire taru thiko ici ni kugite nginya na mirimu iroka tuge ona murimu ta wa cancer kwaria ma honorari na wigite no savete ugakora kwi mirimu iroka ikahana ni yakuhata ni guthiete gukagia maundu nduyo ona mundu ni athiaga komba karoni na hihi mbeca akaremwo ni kuriha wega kuguo ni kuri maundu mangi mokaga maria meragwo matibangiirwo no ni mokaga no nyende kwariria mutumia tocio ndimwire atiriri ndwagireire ku frustrate muthuri ucio tondu ni aga no ni wega kumenya atiriri aga na njira eriku ni teo pastor aratwira mundu uyu ri ndahotire kwibanga tondu ningi kwi mundu ungi uhanaga na ciringi ha muhuko ri ahanaga ta ngukuria iragwe igikengete gicaria gwa kurekeria itumbi nigetha riu akacihuthire no angikorwo muthuri uyu waku biu tondu we ni uwi muthuri waku na ni uwi aga na njira eriku angikorwo biu nawe ni ureka mathabu ukona uyu arakombete mbeca hure ndawa ici nyanya ndawa na nyanya ici iracoka irora onawe we mutumia ni wagereire kwira ati muthuri wakwa ti kwenda arendaga o uguo noguo na muthuri ni wega muthuri tugaga atiriri ni wega ku accept maundu mangi maria moka na ndungihota gucenjia metikire tondu ngeikara na kindu twitaga denial no wa marega hindi yo niguo kwambagia riu wiguaga psychological tondu riu mathina ma depression ni mathina psychological niho mathina mau mokage na niho riu bwana Waciuri ngwenda gukwira atiriri ngwenda gukuria atiriri tondu ni ngwenda ukorwo ukihutia ni undu wa kesi ya muthuri uyu hihi ukwenda kukuga ati horo wa gukorwo ni ate wira na riu estate ni ungimu advice ni hindi warai na mbeca araguo ni gukohia geikara atia Reke njuge example yo ni njega muno ya guthomithia andu aitu wa bururi wa Kenya na mekuria micini tondu ti muthuri mwaga na giteo ni gukiaga wira mana teo athuri mena gathira no njuge ati kwibanga ni atiriri muthenya uria wina mbeca ciaku iragiuka ino nyore tarahingika ri hari principle itagwo ya kuiga kana mbeca ugaciga handu tondu ni gukaga utaraire niguo
na tugaga ati ungenda guciga wega ucagure gacunji ga 10 tugitwarire kanitha kura kwa pastor gacunji kage ga 10 uige handu nicio citagwo savings kage ga 10 wonjorithie niguo na wona wonjorithia muthenya uria nduma igagiuka wina kanyamu ga kunyita no undu uria tunaga kaingi ona ndo ya nini na ya kura kuru uguo wandu arauga mundu na mbeca agakigia mwaki agagithie kundu ni wega kuiga tubeca tu handu na njuge ati andu aitu aingi marina ne mokaga thiko ici kwena insurance cia cina raithi muno ni kuigaga pie gaku ndo mundu thio kagea na accident no wonaga andu aitu aingi muno gutuikaga 94% ya andu aingi gacuri ka 94 matire insurance unagithioneka mutino ndana kindu ya kumuriha ona ko imuhonoku thi hare uge ka insurance gaku tucoke tuge atiriri angikuru muthi ndona mbeca na mbeca no gaka muthithu gwaku ni cia keingiha ndukianjie kuonjorithia Kenya kuratuika ati kuri na mithemba mingi na kuonjorithia na uge biashara na uthie handu gathako kiige ciige ho gagikomba nigetha tukorwo twibangite tuhana athuri tondu aiko cia kuno cia gukiria muthenya uria kawira kagaitika riu na yuke ni murango ni uria no na inyue atimia muthuri utia kumuingata tondu no wita ngai rucio no ne wira ungi ona mwegega ugacoka kumutengerera hari kana gwenda kwera gwatiriri he mundu ataire wira mutumia kimera we guku nyama ndurehaga ndurehaga mutu ona wa ciringi na itorokire thieja no kine mieri 3 aiki yake no wira mingi munena nene mutumia ni akenja guturia maru leke tunyite tuhana family kwithina kana gutari niguo pastor Migwi tareke njuri atiriri kiumia githiru ni tuoragia atiri wendo uranyiha niki ni undu wa mbeca tondu riu ni turona ati hena mbica ya wendo nyihite muthuri uyu araramika akaiga atiriri nie kuma riria ndabutirwo wira gwakwa wendo gutiri na ne uru muno tondu mabecete aiko wendo ukubecwo na kiria na income kana kiria kiraigira thiini wa mucii ucio ni mutino mwe munene muno na nikio ni twarageria nginya andu aya ethi marahikania tigai kwenda kuhikania ati tondu ni urenda guthima kiwango kia mundu mbeca iria araingiria tondu no muthime tondu ringi ni araingiria 50 kana 100 rimwe ugeka mathabu ukona ucio ni arihota kuriha nyumba no mbeca icio mwaka mucii wanyu ati na kiwango kiu kia mbeca ringi ithire kana ringi ciongerereke tondu no ciongerereke mucii ucio thire tondu muthuri ucio nake arikia kunyita mbeca ri oguo we wamwitikirire tondu ena mbeca icio cia kiwango kiu fulani ri kuri angi nao riu ningi meguka gatagati-ini kau tondu ningi ni mona mbeca ingi ni ciingiha uguo tugitara andu uhoro wa kuikania mutikagerie ku base onokorwo na nikio ndacokirie kiuria kira mundu augaga ati mkono mtupu haurabi na ngemwira mkono huo mtupu na kiu kirarambwo ri niki gia bata uguo nduguthiete gwetha mbeca guthiete gwetha muthuri kana mutumia na nduguthiete gwetha mbeca ko ni mbeca ri no hote kuhura biashara ndihure biashara one mbeca nuko ni mucii ugwethaga ndukambecwo na kindu kingi oro giothe ndukambecwo kana na bia ciganona nigetha ona riria cingioka ringi itingiare kana cikiumbuke toguo kiugo kia Ngai kirigana ni kiama ni ciumbukaga ni tuonete andu ingi cikiumbuka ri ni kwa gucihingira wega uria ndutura toguo nguite cia ndai kahingirwo itigakiumbuke ri cia kiumbuka u aikora mucii no waharagana no wathira na ningi ciagiuka nyingi ri igagikua space iria ibatie gukorwo igiikarwo ni wendo wa muthuri na mutumia uguo mucii foundation ndigakorwo ni kiria kironeka kana kiria kiraingira reke korwo ni kuminania ngoro-ini tondu na mundu of toguo andu mwakugite muni akirwaraga for example na akirwara ringi ndekwata gukorwo akiona mbeca iria aronaga hindi yo arari na mayo kana arari na hinya mundu ucio ni kumutio kumute nini nyonete andu kanitha-ini mundu urakuaga anene muno thiine wa thirikari ageka accident ugakora riu aririhagwo ringi nuthu for example ti mbeca iria ararihagwo mundu ucio mutumia ni kurekura tondu mbeca iria aronaga ni ciora ni tutige gwaka mucii kuringana na mbeca iria ingira kana kuringana na githomo kiria mundu enakio na aria marendana hau marore muno niguo wendo tie kuthimwo na mbeca wandu na ni gwenda ucokie ha tondu he thimu ya mugiko yigaga ati mwiritu muthaka ahitukagira thome wa ngia ngoria ati athuri ni mekwagararwo kana anake ni mekwagararwo ni iritu athaka hita tegeri ututariria na muno kiariria atumia tondu mutumia wa muthuri uria ri aya ni agukorwo akithikiriria tabarira eno oe kaundu karia tukumwira no nyende kuga atiriri wa mbere uthaka ri uthaka uheanagwo ni Ngai tondu na gutiri mundu njomi na nikio igua mundu wothe muthaka kana mundu wothe ungiriwo muroraga ukona
uyu ri wendeirwo ki no ucio mwendete he uthaka uria onire na uthaka uria ithuĩ rĩngĩ twĩra nĩ gũthakara ndũĩ thikũ icio na nĩ ũrona andũ magĩthiĩ gũcaria nyamũ cia kwĩgemia na cia gwĩthũkia ũthiũ na cia kwĩhaka nĩgetha hihi mũndũ erũhe tondũ areĩra kwĩrũha nĩkuo gũthakara no aca uthaka nĩ maũndũ ma na igũrũ na ngwĩciria twĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no twainire karwĩmbo ngoga nĩ cia kũhenania no thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũtumia ũcio mwĩtigĩri Jehova uthaka wa na thĩiniĩ nĩguo wa goro njuge atĩrĩrĩ uthaka ndũrĩagwo ona uthaka gũtirĩ hĩndĩ gũkerwo nĩ kũng'arirwo gũgĩtuĩke nĩ uthaka ũgũkĩng'aru na tũtinaria ũũ gũtirĩ handũ uthaka ũrokĩra no uthaka nĩ mwega mũno korwo uthaka wa na thĩiniĩ wamba gũka atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ nyendete mũtumia wakwa mbeca kana atarĩ mũthuri wakwa wĩra kana atarĩ nĩ ndĩmwendete ũcio nĩguo thaka ũrĩa wa mbere no ũcio nĩguo tũragia kĩhiko in fact korwo nĩ mbeca itũragia kĩhiko kwĩ mĩciĩ no ndanaigua mũndũ ũraria koiga gwake nginya gĩtheri no kĩhĩe na ngiri no ti ya ngiri ũguo ĩhagĩre gĩtheri kĩhĩe no ndakwĩra ti ya wanda kuona mũciĩ ũcio gĩthira na kwoguo ũhoro wa mbeca tiguo ũtũragia mũciĩ ona ti ũthaka mũciĩ ũtũragio nĩ wendo na gũkĩrwo mũhiki mũthaka ahĩtũkagĩra thome wa ngĩarĩ tondũ gwĩtuĩka ũcio mũthaka nĩwe ona mũthweri igaga chema chajiuza kibaya kwoguo kĩu kĩema rĩ nakĩo kĩendagio goro tondu nakio nĩ kĩndũ kĩega no uthaka ũrĩa mũno waragio rĩ nĩ uthaka ũcio wa na thĩiniĩ ũcio nĩ thogora ũtangĩrĩhĩka no rĩu ningĩ bwana wa ciũri tũkĩrora atĩrĩrĩ mũciĩ wĩna mbeca tũnini gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbia nini ngona hihi mũthuri nĩ ũĩ kwena tũbeca tũrĩ natuo ona endanĩte kũrĩa rĩ agagĩkorwo hihi nĩ aragĩtwarwo maica igũrũ gũkĩra ũrĩa we angĩhota rĩ tarĩria mĩciĩ ndeto-inĩ ĩno nĩgetha andũ mahote gũkĩbanga na kĩrĩa menakĩo nĩgetha wendo ndũgagĩkorwo ũkĩnyihanyia kũrĩa mũciĩ-inĩ gwĩci family ĩngĩenda kwĩbanga wega kana kũrora maũndũ ma ũmũthĩ na ma rũciũ na rũciũ rũgoka nĩ wega mũno mũhana mũthuri na mũtumia mukabanga maũndũ manyu mwĩ hamwe angĩkorwo mwenda kũgũra kanyũmba ka mortgage mũkerana we mũtumia wĩna 30,000 o mweri mũthuri na 30,000 o mweri mũgaciringanĩra mũkauga we ũkũruta gĩkĩ ũkũruta gĩkĩ nyũmba ĩyo mwathiĩ kũgũra rĩ mũragũra hamwe mwenjia gwĩka maũndũ hamwe rĩ wendo nĩ wongererekaga okorwo ciana mũrarĩhĩra thukuru ti mũtumia tu arĩhagĩre thukuru nake mũthuri hana ũrithwa rauna nĩ wega mũkaria mũhana family mũkamenya muhana couples mwaruta mbeca ici nayo karuta ici mweka maũndũ macio hamwe kana nĩ kũigithia kana nĩ kuonjorithia kana nĩ kwandithia kambuni nĩ ũkuona andũ acio nĩ maranyitana nĩ kuona bũrũri wa Kenya kambuni nyingĩ mũno iria cikoragwo na igĩthondekererwo nĩ families nĩ irakũra na ihenya mũno ũngĩrora ũhoro wa hĩndĩ agĩkwa aingĩ marakuona mũtumia na mũthuri maruta biacara tondũ nĩ ciongagĩrĩra mwĩ hamwe mũthenya mwĩ hamwe hwainĩ wendo ũcio ũkamenya atĩ nĩ ũrakwarithia biacara na mbere ũguo reke tuge atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ andũ mangĩ marĩ hana couples no weka kaũndũ na hitho mũthenya ũrĩa mũthuri akakĩmenya kana mũthuri ena mbeca nyingĩ mũtumia amenye athiĩ nduka o nguo ya 50 nĩ warĩ orotaga ĩtondũ ndumukanĩtie ngoro ndumukanaga ona kapesi replay tigũkĩhitha nĩguo kĩendaga kĩonwo basa bigu ndĩra kũria atĩrĩrĩ he andũ mahithanagĩra mbeca mũcene njũĩ wana kwĩ na macira maingĩ ta maya kũrĩa kanitha-inĩ kana kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩgĩtungata kwĩ mũthuri nĩ ahithaga mbeca niĩ ngĩkũra he athuri ndonaga mũthuri akĩruta ciringi mũhuko no nginya ambe ahũgũke arute igoti nĩ ahithĩte na hau thutha ũhoro wa kũhithanĩra mbeca na kwaga gũtheranĩra rĩ ũngĩenda kwaria te ũhoro waguo na ũhoro ũcio no ndwaria na maita merĩ na ũndũ wa mbere nyambe njarie ndũrereirie atimia tondũ kaingĩ mũtumia akoragwo oĩ mbeca ciake na thĩna ũcio nĩguo mũnene mũno mbeca ciakwa nĩ ciakwa no cia mũthuri nĩ citũ mũrimũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ mũtumia ũrakora mbeca ciake nĩ arenda ciake ikaigwo mũno na wĩtagwo gũkinywo nĩguo njiguaga na ciake agakinya mũhuko cirĩhũthĩka kwĩ mũthenya wa ũ no cia mũthuri rĩ tũrĩa rĩngĩ ona for example rĩngĩ ona arutaga wĩra wa mĩako rĩngĩ athũkũma ciringi 500 mũtumia rĩngĩ ona we harĩa arathiĩ nake nĩ athũkũma ciringi 600 rĩngĩ biacara-inĩ no kwendagia nyanya kana endagia kĩ no na mũthuri ciake no na rĩngĩ iroka ciĩ nini no ciakinya mũciĩ
cia mutumia itiramenyeka ti nyingi no cia muthuri oiya 500 ri nicio nyingi so riu nake muthuri akamenya taru mutumia aingi tor ni ngeragia nao mari kurikia kumenya wina ciringi 100 100 ciamba kubangirwo ciothe igathira hau problem yo ni nene muno mutumia amenya wina 200 okay wina 100 akamba akamenya gwithu ni tukubatie guthio ni batie kugurirwo riu nguo ihinda riri ni batie kugurirwo human ya ciringi 180 yani mbeca icio no nginya itigirire ni ciabangwo na hari hatiroka uhoro wa riri tugutigia ki tukuinvest ki uguo athuri aingi na ndikuga ni wega u ha niho mokagira makauga atiriri aiko ndagicigweta ni 100 ni ciabangirwo ciothe ri na hena rucio ruroka ciana rucio oko turariha school fees umuthi secondary 20 rucio tukariha 60 kana ringi 70 oko ni private ri rucio mwana uyu agathoma nake na nikio bwana wacio riu atiriri ni arabatara kuumiranio ngoro andu maranirie na mutumia warikia kumenya muthuri waku ona gaciringi 50 tiga gucibangira o umuthi ati uracibangira nginya atari ararihwo ni uramenya akariho 50 uguo ni uramenya mweri 15 ni ndirabatara 10 mweri 20 no nginya hau nganeyo 5,000 uguo igikinya ujibangeire tondu ni ucio ni cigana no kurwo andu ni maikare the maumiranie ngoro maranirie nyonaga 100 no menye hena rucio ruroka mbeca ici tota gwako tutagaciona tugeka atia nikiona kainge muthuri ugekora ni katuma undu na ndinoigwa guo ni wega na nikio ndira kwariria atimia haha ni matigage kubangagira mbeca igathira nginya itarira irakinya muhuko-ini thina ucio niguo munene muno uguo bona wasiria ona ngiongerera kindu twitaga tamaa muthungu ugaga curiosity killed the cat tamaa tondu ni ndirenda kumenya muno na kwenda kumenya kuu ri kugatuma ona muthuri uyu aigue anga ni umuingirire muno na thuri ni mari mihaka yao na no makenaga ona riria uramahe gitio tondu ningi kuri o mutumia ongirire onio mbeca icio riu ona gutiri utekumenya agathie kwao nere maitu wao mathareke ngwire ono nduonaga ndiroka kugurwo tiki uyu mundu ena mbeca ona mathawe wagiriire wite muthuri haha mwire oke tondu riu ni baba ni arenda kumurathima ugakora riu mutumia uyu riria amenya ona ndaraiga hitho ni tondu we ndarona riri rucio riu turerwo rugoka we arona riu hau undu uri arenda wikike na ni wega muno tumenye ati tamaa ndiri hindi gateithia na micii niriona twi micii ti competition ti gutire ti ta makambuni ati riu mara compete product ciao ithuothe turahura mubira tuingiritie ngoru imwe tuthomithie ciana twike project cia guthi na mbere no riu ukoraga kungi nginya ni ta competition ati aikoni ndekira njuire ya 5,000 nake muthuri akoigana nie nguthi kunywa njohi ya 1,000 na mau na 5 tuiganane riu ri muci ucio kweli ni wakika wai bana wacio itatwire ati muthuri kugo muthuri ankoro ona 50 kana onaga muone yo yakionaga okere mutumia mucara wakwa ni bia cigana kaingi ni wega kumaniria ngoro muhana family mukera ni ndena ngirisha kwa 50 ndena ngirisha kwa 100 cikaringanirwo nigetha mwike kindu gitagwo budgeting na budget no muria atiri niki murihaga ati no nginya murihe ni citagwo fixed expenses kana fixed cost nigi mwina mortgage ni murariha ngari ni murariha nyumba riu icio mukama mukaruta iria mwatirie hare muhana family ri no muhene allowance muge mundu ena allowance yake ya 10,000 yaku ya 10,000 uria gwika tiga kuria uria kire atia ici atigara ri ndugike kuria uige muthithu iria ingire mukionjorithie na ona family yathie uguo muthia mugikuraga tondu wa mbere mwina kioneki no family itari kioneki ati kioneki kianyiri kia muthenya umwe no gucindana ni competition wene weka no mwina kioneki ni muramenya ati miaka 5 giuka turenda gwika na miaka 10 turenda gwikona first born yitu ni rathie thukuru ni kwenda mbeca ici riu mwina kioneki kiu ri ona mutumia kiu tawira kana muthia kiuta wira ni muramenya ati mwina kiundu murenda gwika as a family na njugi atiriri gitumi kire gitumaga uhoro ucio wa competition yuke ni kuhithanira na kuhitha to kuhitha tu ati mutumia na muthuri ona ciana ni ifati gukorwo ikimenya atiriri baba arutaga wira kuna na mbeca ke cihanona nigetha itigetagie APS ya 70 ni muramenya baba ri ndangi afford PlayStation ino aretia na ciana icio citu ri ona cio tucithomithie uhoro wa kumanage mbeca icio ti gwitagia etia game ukamugurira ni ukamwira banga iratu irie ngukuriha ciringi 5
twana tuthomithio turi thambia indo wathambia indo nĩ ciringi ĩmwe ũmũigire harĩa karimo gaikagia hau mwana ũcio nĩakũhota kũmenyerera mbeca na rĩrĩa kinya kahiko no amũirĩtu ndagakorwo agĩteng'era atĩ arenda kũnyua mbeca cia mũthuri wake ũguo inyuĩ mwĩ harĩa inyuĩ nĩnyuĩ mũgũthondeka mĩciĩ kana mumĩtharie mwĩroreri wakwa tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ wendo na mbeca kana mbeca na kĩhiko na ngakwĩra atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kana gũikia mawoni maku kana kĩũria gĩaku no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21112 kana imwe na ũrĩa wa Facebook ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya o ũndũ ũmwe na @Kameme TV Kenya mwena wa Twitter na ningĩ no ũkorwo ũkĩnũmĩrĩra @Fancy Muthoni kana Muthoni wa Gacuri oro ũndũ ũmwe na Facebook page-inĩ yakwa Fancy Muthoni na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya woni waku na tũgakorwo tũkĩaranĩria wega. Thank you. Ndĩrenda twaranĩrie kana tũrore hihi mathĩna marĩa mbeca irehete mbeca cio mathĩna maingĩ mũno nĩ ta hihi thĩna ũrĩkũ pastor mbeca irehete thĩinĩ wa mũciĩ ndigano ĩrĩ ho rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere tugaga mbeca nĩ njega na gũtirĩ tũkacambia mbeca tuge mbeca nĩ njoru o ũrĩa waciambirie kũrĩ makĩinaga magakiuga ciambĩrio nĩ Kaisari no njega no mbeca maandĩko matheru ma Ngai marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo nĩkĩo kĩhumo kĩa maũru mothe no ti atĩ nĩ njoru Biblia ndĩroiga atĩ mbeca nĩ njoru no nĩkĩo kĩhumo kĩa maũru ũguo maũru maingĩ ona thĩinĩ wa mũciĩ rĩ maumĩte o mbeca-inĩ icio either kwaga kana gũkorwo abonyitire hau pastor twambe tuwere mũndũ ĩ haha ngwĩciria nake hena ũndũ arenda tũkĩmũtarĩrie. Hello gwa Kameme TV. Hello Gĩtagwo Wangari ũrahũra kuma mwena ũrĩkũ hihi? Wangari ndĩrahũra kuma mwena wa Murang'a. Murang'a kwerwo atĩa? Murang'a no riũa gũkũ no gwĩbanga no riũa ti rĩũru. Nani ũhoro ndĩrenda gũcangĩra ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩbanga nĩ tondũ mahinda mangĩ mũno atumia arĩa marutaga wĩra nĩ mahinyĩrĩrĩkaga tondũ ũhikĩtio nĩ mũndũ ũtarenda gũtuĩka nĩwe akwĩre onaga kĩ na tondũ ndarauga kĩrĩa onaga rĩ ndaretĩkĩra mũigĩrĩre income on the table nĩguo na rĩu wonaga kũigĩrĩra on the table nawe ũkageria gũkĩhinyanĩrĩria kĩrĩa ũrona tondũ nĩ ũgĩthũkũmaga nawe ũgekora maũndũ mothe nĩ akũrekeria arafiu everything is okay no tondũ nĩ aramenya nĩ ũrahanirĩ nĩ aramenya ndũrĩ hĩndĩ ũrĩrekereria gũthũke nĩguo rĩu ũgakĩona rĩngĩ mũtumia nĩ ahinyĩrĩrĩki no tondũ nĩ arenda clean that kĩhiko nĩgetha ahithĩrĩre mũciĩ wake rĩ atĩ nĩ kire ahinyĩrĩrĩkire ona rĩngĩ nĩ arwarire ũguo nĩ mapressure nĩ nakũ na nĩ arahitha ciana nĩguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo na njĩra ndiku mũno nĩgetha athuri nao ndũgakĩehere mũtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya na wathuri pastor na Wandũng'ũ na Bona wa Ciũri ũrĩa athuri nao megũkĩrwo hi tondũ mũtumia nĩ mũndũ wa kuona irima gwake nyũmba agathinga kugo mũthuri arega gũkorwo akĩheana atumia nao nĩ methũkũmĩire rĩ no nyenda itũkorwo tũkĩaria na ndagĩka temũ to thimũ nĩ yakorwo ĩkĩingĩra na tũkwambĩria hato nĩ mũtumia wahũra thimũ Wandũng'ũ nĩgetha atumia makorwo makĩiguĩka mateta mao nĩgetha mĩciĩ ĩno nayo ĩkote gũbangwo harĩa mũtumia arathũkũma mũthuri nake nĩ arakĩhitha mbeca. Niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ngwenda kũrora ũndũ ũyũ na maũndũ merĩ. Mũthuri nĩ arahitha mbeca mũthuri ũyũ rĩ ndikĩũĩ maikaranĩti mĩaka igana no mĩaka ĩrĩa maikarĩte rĩ nĩkĩ kĩratũma hithe mũtumia wake mbeca hihi mũtumia rĩ tũngĩtua kũria rĩ hihi nĩ wa mũthemba ũrĩkũ mũthuri ũyũ nĩ guoya aingĩrĩtie mũtumia wakwa aya kũmenya mbeca iria ndĩ nacio arehe list ĩigana hĩndĩ gũkĩire ĩ tondũ rĩu ningĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩa twerwo nĩ hĩndĩ amenya mbeca ciake list akarehe ĩrĩa nene hihi mũtumia ũyũ rĩ hihi nĩ areyũria mũthuri ũyũ aramũhitha mbeca nĩkĩ nake mũthuri rĩ no nyende ndĩmũrie atĩrĩrĩ tondũ rĩu marĩ erĩ na mengwatanĩro rĩ no the marathaka mũbira ũmwe rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo ena ũhoro ũcio wa kũhitha mbeca hihi kũrĩ maũndũ mangĩ arahitha
ma muturire agereire gukorwo akidisclosera kana akira mutumia wake tondu ni wega kumenya atiriri kaingi mutumia akuaga na mwana na nikio wonaga ona riria athuri mahitania na atumia thiini wa nyumba mutumia ahuragio twana twake agathie natuo mature mari magia na koguo mutumia ucio na riria uraigua atumia ni mararwara depression tondu gwiciria ni mutumia wa kaigana ona nake kuga uhoro wa depression na stress na hypertension ni wega kumenya ati mutumia we ni akuaga na mwana ofio na ndirauga athuri matirumbuyagia hande na athuri ere mandigiceirie no kwi handu hangikinya mutumia angireti muthuri down kana muthuri hihi moranwo na mutumia ukona muthuri ucio ni eherera na muthuri ni atigaga ciana ciarite gwake igiri agathie kurera ciana ithatu ciene na ciake ci nyumba ni undu wikieha muno basta tutanamukira thimu hena undu guthia na mbere na gutariria indai kurenga na ngwiciria mutumia ucio wa Murang'a ni aikorwo agitaririo kana akiguithio na njira njega na ngwiciria no twende kumwira atiriri ti wega ni wega maundu mangi moka ri ukageria kurumbuania nao kana kudiru na moria moka ti wega gwitikira magukomere nginya urwarage stress na depression tondu we wi wa bata umuthi warwara stress ri mwana ucio waku akarugirwo nuru ucio ona muthuri ucio akarugirwo nuru ucio ni wega maundu mau mamukira ri ona mundu ni acaragia muthuri toyo akamwira nie ri no nyende muthuri wakwa muteithie hana basta heno ndukugaga tutanakioya thimu iyo na ni ni ukutukania hii na woni waku kana mataro maku megie thimu iyo tuoya na nyambirire uhoro wa thimu iyo nyambe njuge ati muthuri uria kamiri muthuri nomo niwe ubatie gukorwo akimenya ciana ni irite ciana cukuru fees kana mutumia ni aroka muthuri enomo na sound mind ndabati gukorwo ati no eteirwo athuri nigetha erwo thio kari school fees ati thio gure mutu kwanja thiko ici ni uragwire ndubati gweterera ati ona ikuru cia mutumia ikiri ho ni irehwo ri muthuri ni abati kumenya nyumba neretwo ciana ni irathoma ucio ti ro kwariria na kuhithaga mbeca tuiguage ati mutumia ni ureciria ciana igwikirwo school fees ikurihirwo niki na ti kwaga no igwa ucio arahitha nena cio kwaga agite korwo ni kwaga ni undu ungi ni mutino muru muno na muthuri ucio no ature nginya tare kirathimo he Ngai tondu Ngai ni endete mundu uria uprovidagira family yake tondu nake ni provider Ngai we mwene na obite mundu na muhiano wake na niki aturagiria mbura kuma iguru nawe ri ni mbura ri kuraura thiini wa mucie waku niki ureka ni ciana ni urathomithia ciana ucio ni undu bati ukoe meciria ni ma mundu rume uria utari na thina thiini wa meciria na riu kiuria kiria kiuma mbere ni ati ni mathina mari kumonekaga mbeca cioka thiini wa mucie mathina maingi maria monekaga mbeca cioka thiini wa mucie wa mbere mbeca cioka igacenjia kindu gitagwo lifestyle muturire uria muraikaraga tariu mundu ndugikorwo ringi wakorwo ina mbeca ona mutumia riu for example toguo tukugite amenya mbeca ni cioka undu wa mbere ona eko for example ni arahuraga nguo ambagiriria kuga riu ona riu ndirehuraga na ndinoiga ati ahure tondu ringi ni ciagiuka no ringi cingihitia mweka budget ciage kuigana na ni aramenya ire gwita mutumia uria witagwo ringi wa kuhura nguo na ni kuri ungi ningi nginya kudimandi areherwo ringi nginya machini ya kuhura we ni arugama hau machini ihure no wageria gwika mathabu nginya mathitima ringi riorokaga ri ukona bado mbeca iria kuringana na mwacibangira itina igana uguo mutumia he kindu giukaga thiini wa muturire mbeca cioka ona he muthuri lifestyle yo yoka ya cenjia ri uiguaga ona ka muthuri ni aingiria kaundu kangi ka mwanya oko for example ni aigiraga thaa igiri riu ena mbeca riu kumwetagirire thaa ithano tondu mbeca uri kugia nacio ungiuga kurana Tanzania umuthi mbeca igugutwara ihenya ungiuga ukuingira ndege uthie South Africa no goka wiki iri ingi wina mbeca ni igwika uguo uguo kaingi ni ciukaga igathukia mundu angia gukorwo ena ugi no itibatie uka guthukia cibatie guka guthondeka itigatuike ati uguo kiugo kia Ngai kioiga nikio kihumo kia mauru mothe ri igituike mbeca cia giukari ni cia gucia mauru macio kihumo kiu thiini wa mucie waku reke ukontrol mbeca no mbeca itiga ukontrol wana waciuri andu ni meyoire miturire iguru muno hihi toguo ndaigua pastor akiuga ati tubeca twaingi hari immediately kana onarua muno ri andu magacenjia lifestyle makanjia kuhuthira mbeca na njira nene muno hihi ni atia ungitara micii ndeto-ini ino nigetha wendo ndukanyihanyie mucii kana mbeca itikarehe thina reke njuge gutiri mbeca nyingi mbeca ciothe ungia gucibangira uguo muhunjia ugire no kumbuka ciumbukaga cie mathagu tondu ugiaga na mabata tondu mwanake acinda milioni 200 aroya rwigi aramba guthie
uguo mbeca ungia gucibangira kana gucibudgetera wega no ikumbuka niguo na nikiona ka family iria iota ku budgetera mbeca icio wega ona ciaingiha matimenyaga ni ciingihire tondu ukomena kanyumba kamwe ri mata kuraga keri oko ni gakari ri mugantu ku upgrade me hamwe no eko we mwanya ni kuonania ati competition iyo iguthio na mbere na njugi ati inyumwe hau uria karia cia nyira ongerereka kana mabiacara marongerereka reke tuhote kubangira mbeca icio tukamenya urari hakina urenda kugura kina tondu ciikara hau no guciro nduracikira investment no ikuhuthika urithia mabata kona TV no ni njega yakwa ni 42 reke ngure double ithenge gutwara ku no ru ninge mbona cio tigukiuga ati ninge mukihinyiriria muno mutumia ndagaitwarwo na hau ninge count ni part of the budget iyo ne kuga ringi o mwaka ri tugathiaga outing maybe igiri kana ithatu kana inya tondu mubangiire no mwakubangira ati mundu arabangira twakeri riu haro icio riu tukuhe pastor wira muingi muno andu ni maruire na kire marorania ni kindu mangihota kwaraniria koguo andu metho wa ndungu hihi ndeto eno ya lifestyle na ni arehwo na njira njega muno ni pastor na tukimikiria ugwe hana ri lifestyle atumia kuria bata ne kugwetete ati njuire cia human na tukini ciageire goro muno wona mutumia na haria uthigithira muthuri kuria mucie nawe ukigia gacuire ta kau turire uyu na horo wa mbeca tukuiganania atia getha tutikanywe wendo kana mucie ukorwo kiharagana ne au ne hore tukurehaga uhoro wa kuga atiriri riu kiria giturituhagira mbeca ciagia moko riu tuhanaga tari competition na nikio koragwo na muthuri ni eguthikira fu nigetha andu othe matambure ndina indo pewa riu ona no agurire andu othe chafua meza nginya ona ucio ata ona ongiringi ona ni ekurikitie riu ekuhumukaga ogwa ainuke ongererwo ngi tondu riu orugari uyu wa mbeca na ngwiciria no hau turacoka na waciuria gatuteithia atiriri ni wega kuplanira maundu maya mutumia tigaga gwetia njuiri iyo ya goro ndurabangiire no ni undu ni ciaigirirwo hau kamanja na haha niho turoiga nikio atumia tuhithagwo rimwe tondu ithuĩ tuona tuhanaga ririre ta mwaki wa mabebe au mane mabesa tu ni tukiri twarite raini haha na pastor ni oiga wega mbeca itire mehia no mehia meguku tondu riu ni uria ndona ndingihota gu control na hindi yo riu niguo ngwambia kurora riria turathiete kamwere thoria turathiete kiama giki ng'ani ari na iratu ici kwa sajeri anga ngagurire Hamoi Avenue reke na nie thie riu ugakora mundu ucio ni agire thayo ika na ta mundu rari one thuraku ni agire thayo riu ninge gukirio mundu ungi ukireretwo na maica ma gwitua kahua na maica ma macani na ni mo tukurire no riu hakiri ciake ni ciaikarire ati ni pesa ciakwa cionagwo na ruo nduaga macani gukiuraga ni ciringi kabangue nayo hau na acio nio wiguaga riu tondu twerwo riria budget ya bangwo matwarwo out mundu athiagurirwo kahua tagaka gikombe uguo ni muthuri wake eka biru agacozia biru atiriri gikombe giki tu giki ithe wa mbui ona haria riu niki ni rona tondu riu mundu ucio ri hakiri ciake ciaturire nyitete atiriri ni kunyitia na in fact kuri athuri umuthi uyu marakua mena mbeca maturaga mahithite na matingiaria na ugakora mundu uyu ena miaka makiria 60 na nginya kanida ngigura arie we gwake ni economy ruta uria ngima turuge ngima materere me mugunda gutiri mutangeciria kagure kari tondu riu mundu uyu nake ri ni ageire na mentality ya mbeca cionekaga na ruo riu ona riria gukagia na mieremano mundu uyu agatura eha na riu ha niho wiguaga mkono gamu mundu uyu aturaga nyitetie na koguo na muthuri ta ruo nake angikorwo arerirwo na ruo runene muno rwa mbeca ri no ukore ona ake ona atuika muthuri ciake kabangue cina hau Pastor ndeto no ya lifestyle warehe ndirigwa njega muno tondu wariri thiko ici nyonete muthuri twina thina na nicio ndumiririria ciroka haha kana tukoetwo tukiona na tabarira iria ingi twarire thina nake ngimuthambia riu onwo ndimuonaga nyumba na ndeto igakorwo ihutitie ruri na njira nene muno tondu riu ona tita tene ria muthuri endaga kairitu akamurehe hau nikwenda hutie ndeto eno tondu mutumia ni macaria mbeca na muthuri no niona na hau nja na hau mbeca ciakigia mahoro na mwacaririe hamwe undu wa mbere gutire kindu kiuru ta mundu kuriganirwo ni kuria aumite ucio ni murimu kuriganirwo atiriri
he hindi twararagira na mutumia uyu kana he hindi tutari kindu he hindi tutangihotire kuona kuria cabaci thiini ni nyonaga andu oria marakithii na mbere ni marandika nginya budget haria riko-ini kiria uria cikurio mande tukaria spaghetti cia dukanie muthenya uyu ungi tukaria thamaki ya kuhihio ni agio samaki choma uguo mwakinya hindi iyo ri ukariganirwa atiriri hindi mwari na thina na ni wega muno nginya mandiko ni marauga wega muno ndukanariganirwo ni mutumia waku onini uguo ni kuga atiriri ucio mwarire thina nake ri ona kana mbeca ni cioka ona kana ningi ni gwokara tangi reke matigoke gatagati-ini maingire ati hari mutumia uria mwarire thina nake na hangiaria njuge atiriri kaingi hari athuri mahitagia muno hindi ria we ringi ni wagia mbeca ringi ukira mutumia waku ri ringi mutumia waku ndari na chance te wagia nayo ya kugia mbeca ugekoraga we nginya kwihumba uri urehumba nguo ya thuti ya kuma kuko itari ya 60,000 no mutumia na mwana marehumba nguo ya 200 iciri ni wega riri mukure hamwe ukuru ni ciokari ukihumba ya 60,000 mutumia ucio nake riu ni ehumbe reke muthie mwire vemwe no tuonekanaga we na thuti njega muno no mutumia aroneka mutiraingira na nginya na ciana we ni urahota guikara wega mbeca ni cioka ukahota ringi guthie ugeka maundu macio maku mana iguru muno no mutumia uratwarithia ngari ya milioni 10 no mutumia arathie ta mahiu ni uru muno uguo ri angikuru mukurite hamwe ri thie ukimumagiriria gwiragwo kumaniriria rugendo-ini na hatikagie kindu gikumutigithukania uguo ona mbeca icio ciokari reke imwikire hinya oro inyweri na mukorwo mwikionereria kiega niguo atiriri kega takiri gatiikaga atia gatithiraga na murio wiragwo ni wekaga atia ni wiriagira murio ni wiriagira na riu ri muthuri uyu riria twaruta wira nake kana maruta wira na mutumia wake na mathukuma na mahara muguo mari eriri agacoka kuona kega takiri hindi yo mundu ucio ndakoragwo hakiri ciake akienda gwiciria future igaikara atia tondu riri waciuri ni wega gwiciria uhoro wa future na ni wega kuona atiriri indo ici ni guka ciukaga tene itirari ho riu ni irokire noguo twirirwo ni ire mathagu no ciike atia no ciumbuke na ni wega tugeciria atiriri na pastor no aracokera horo wa mbeca ni ire mathagu ati kindu giki kiombukari gaka kega takinaga kiriaga muhuko ri itondu nikuo cash crop yako wekiri nikuo kahua gako gakiri ni wega kwiyuria atiriri gaka kariaga muhuko ri wona ici ciomboka na ciagia mathagu ciathie ri hihi gaka ni ngahota gwitura nako na ninge ona no njaririe ona muiritu ucio wigagwo ni muthuri ucio na ni aramenya muthurie na andu ake no wega ndimwire atiriri maithori maria mariragwo haria mutumia uyu riri amenya maithori mau mariragwo maithori mau matingituma one wega na kuoguo ri athuri rekei tu mundu ni arere twana twake na riu mundu atige guthie kurera turia twaciaritwo ni ungi agatiga twake oha kega takitwa igaga tithiraga no nyongerera ho njuge atiriri ta riu muhunyi ni ugati andu makuranie hamwe ta riu wira turuta ntunaga ati andu moka mekapo ni maragura property twendagia property akaga andika muthuri wakwa andika muthuri ni wega andu magie na property iri joint oko ni nyumba muragura wacuka na waciuri ikandikwa imurieri ni muthia mukaga account joint oko ni ya gukiiga tubeca twa hidi ya emergency waciuri na wacuka both to side inyuri mugeka atia mugasaina no mwago guo mutheri ano akabeca na gakinya milioni 2 arithia asaine mbeca icio riu kega ri gatiku kionekana na leke tuhana couples tushanuke nigetha twike maundu hamwe nigetha ona miaka ya gukari ni mui utongora mwina guo muri mutimia na muthuri ndeto yo ni ruimbo ni ruimbo kago ogwa mundu ni omiriria giake ta muigai wa njoroge aroigire wona kia hehari hehania naki nakio tondu kiu gitiga kurira na kwiragwo mugunda mukuru ri ni uri umatho koguo ni wega kumenya atiriri ucio mwambaniriirie nake
nĩ wa bata mũno. Na ningĩ hau ngiongerera rĩ nĩ wega mũno ona mũtumia kaingĩ atimia nao no makũrĩaga pati nene mũno na ya gũtũma rĩngĩ mũthuri ehere ũkona mũtumia rĩngĩ na mbeca icio cioka rĩ nĩ agĩrĩria gwetha atimia rĩngĩ mena mbeca rĩu nĩ ambĩrĩria gũthiĩ level ya atimia arĩa mena mbeca na athiĩ atimia acio ũrĩa mekũmũtara nĩ kũmuonithia maũndũ rĩngĩ matagĩrĩire ũkonaga rĩu ona mũthuri oka rĩu ndaramũtambũra tondũ rĩu rĩngĩ mena mbeca kana mena property ta icio rakĩigua rĩngĩ na nĩ aramenya ona nĩ nyandĩkĩtwo ona niĩ ndĩ na kĩndũ fulani ũguo gĩtĩo kĩrĩa gĩakũhe mũthuri no batie kũheo gĩtĩo na nginya Bible ona ũmũthĩ onoko Bible nĩyo ĩheanĩte equality no onaga atimia nginya magĩtũra marũagĩra maugaga we want equality turenda equal right ciĩho nginya thĩinĩ wa Bible na Ngai akĩũmba mũndũ gũtiende atĩ amũmbirie atĩ anga ũyũ ndabatie kũheo gĩtĩo kana abatie kũheo gĩtĩo ona ũigua athuri makĩdemand atĩ kwĩnyihĩrio ndũrabatara kũdemand mũtumia kwĩnyihĩria he maũndũ ũbatie gwĩka mũtumia direct akwĩnyihĩrie automatic na amenye atĩ gĩkĩ nĩ kĩongo gĩakwa tondũ aikoni kĩongo nĩkĩo kĩonagĩra mũndũ na ikoni nakĩonera mũtumia waku rĩ ekwaga gwĩtĩkĩra kĩongo kĩu nĩkĩ kĩrahota kũmuonera ũguo mũthuri ndarabatara kũdemand ati mutumia na kivoko ati no nginya umenye ndi kiongo ndurabatara ati kuiga banga hau ati nigetha umenyeke wi mutwe Biblia niguthiete kiongo. Thank you muno tukoba guikiria hau atarani aitu nigetha tukorwo tugikunda tumai na tugicokereria tukorwo tukioya ndumiriri na namba yo mwiroreri rigicicio-ini giaku no uhurire nigukorwo ngimioya thiini wa itena riu ringi turacoka na ngagicokia ngatho muno ni undu wa uri uthiite na mbere na kwaraniria na ithuĩ na no wega gukumenyithia ati tabarĩra ĩno ĩrarekererio ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ nĩ kuga atĩ wandũmĩra message yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩona reke twambe tũikĩrie na ndũgagĩthiĩ kũraihu.